mbere gwikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia ũhoro wa mĩgũnda rĩke tuingĩre maũndũ-inĩ matiganĩte na ndĩrenda twambe twambĩrĩrie ũhoro wa ũgima mwega witũ wa meciria tondũ wacemania na andũ nginya barabara wacemania na andũ nginya mĩciĩ-inĩ wathiĩ online wathiĩ kũndũ guothe andũ nĩ arakaru andũ nĩ anogu andũ matiramenya nĩ atĩa kwĩna ũhoro ũcio wa ũgima kwaga kwĩrora ũhoro wa ũgima witũ wa meciria we thaa ici ũraigua atĩ ũranjĩndorera ũrona bũrũri ũhana atĩa ũteheretio ũteti na ndĩrenda tweherie ũteti tũige kando urona bũrũri we urona uhana atia andũ arĩa mũikaranagia nao nĩguo wanjitie kũmanyira nĩguo wona mũndũ ũkaigua nginya to gũtahĩka kana ũkaigua nginya to kũhoria TV kana ũkaigua ta nginya ũngĩ korwo wakinya harĩa arĩ no mũringe nĩkĩ kĩratũma andũ mecurie nĩkĩ kĩratũma mũndũ aigue mũtũro njĩra ĩrĩa hũthũ mũno no ya kwehera macio nĩ mũndũ atwarĩrĩire ndagĩka 25 twĩ nacio twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria tũmĩtaga ndagĩtarĩ Susan wa Gitau kuma kũrĩa kũndũ gĩtagwo Thika. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Happy New Year. Happy New Year by the way tutirigaine. Nĩ ũngenagia. You're always smiling. Ona kũhana ũguo kũhana. Na no nyende andũ mamenye ĩyo nĩ ndawa. Smiling. Ona gwĩkũnyitanu. Ona gwĩkũnyitanu. Ũgerie gũ smile. Ũkageria hormones cia gũkena. Ĩni. Rĩu mũndũ angĩhota gũ smile kũhana ũguo. Eke ngwĩre kaba kũgeria tondũ warĩrĩ wĩki atĩa. Kwĩ maũndũ ũngĩgeria kuga ucenjie na ndũngĩcenjia tarũ ũrĩa kũhana tondũ ndaigua ũkĩgweta wa Kenya na to Kenya nĩ thĩ ng'ima kũrĩ arĩa ona kwĩna thĩno marĩ na nĩ anini na arĩngĩ nyingĩ no namba nene thaa ici thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ irarĩra mũno amwe nginya nĩ kwaga irio kwaga rent arĩa angĩ nĩ kwaga school fees arĩa angĩ nĩ mĩciĩ rĩu bara cia mĩciĩ-inĩ nĩ cingĩhĩte mũno arĩa angĩ thaa ici tũraria nawe ciana ciao nĩ iremete kũrereka ũrĩa kwagĩrĩire arĩa angĩ nĩ maũndũ matiganĩte koguo thaa ici depression ĩ igũrũ mũno na kĩndũ twĩtaga anxiety kana wasiwasi andũ nĩ maingĩhĩtwo mũno nĩ hahũ na njoke njuge marakara me igũrũ mũno tene tuonaga andũ arĩa meitaga nĩ andũ arĩa makoragwo hina thĩna wa meciria ũgakora mũndũ ũcio na kũratika nĩ agũrũkaga kana nĩ akoragwo atete mbaũ nĩkĩo areyũraga thaa ici tũrona nginya mũndũ mwega taniĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ndũngĩrecirie nĩ ecuria gwĩcuria rĩu ĩratuĩka nĩ symptom nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mathĩna maya marakora andũ nginya mũndũ akaremwo nĩ gwĩtiria tondũ kũrĩ mũndũ wa kwĩita anageria kaingĩ ũngĩkorwo na mũndũ wanageria maita maigana ona rĩngĩ nĩ tugaga angĩ akũmenyererwo no akeita kũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga o rĩmwe na ũngĩrora namba nene ĩrĩa ĩciragia kwĩyũraga na gũkua nĩ atumia no namba nene ĩrĩa ĩyũragaga na kwĩita nĩ arũme atĩ arĩa meciragia no meyũrage ũndũ igua atumia kaingĩ makiuga nĩ kabangue mũthike mũndĩ mwĩke atĩa no ndũkamone ekĩte ũguo tondũ nĩ aria na nĩ ekwaria no arũme kaingĩ matiaragia ũndũ ũcio ũtangĩaga kũmũnyita wega we ũmuone wega na family imenye kaingĩ mũndũ rũme eciria tondũ tombo itũ nĩ ngwĩraga kaingĩ tombo ũrĩa arũme mahũthagĩra mũno nĩ mwena wa ũmotho na ũcio nĩguo ũdecidaga ũngĩrora arũme nĩ madecidaga ũndũ pap na mageka no atumia kaingĩ nĩ mawĩigwi rĩrĩa maũndũ marurumũka anagerera maũndũ matarĩ mega na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ thaa ici harĩ andũ njũĩ manenda kwĩruta muoyo tarĩu Tony wa Mũkami kũrĩa Kampala ndakũgeithia mũno na family nĩ ndirikanaga na nĩkĩugaga ndangiuma gĩtĩ-inĩ nĩgetha nginya atwĩrorere na rĩrĩa atuĩkire nĩ uma ũbea-inĩ ndegũtuĩka nĩ ekũruta wĩra ũcio rĩngĩ nĩ anjĩrire rĩu niĩ ndirona bata rĩu nĩwona mũndũ ũcio mbere ĩyo ndarĩ eciria atĩ ũndũ atũrĩte na Ngai ta wĩyũrie mapasta thaa ici mũndũ ũtarĩoneka ũndũ ũkaigua nake nĩ eruta muoyo koguo maũndũ mau nĩ ngwenda ndĩmere gwĩ kĩndũ gĩtagwo acute trauma atĩ wagĩa kĩũndũ o rĩmwe mũtũrĩre-inĩ gĩa gũtharũrania biũ meciria na hau no wone andũ makĩmaka ng'ania eruta muoyo atĩa tũtimũĩ ũguo ng'ania oraga mũtumia wake oraga mũthuri wake amũtheca na tũtimũĩ ũguo no korwo andũ mahota kũmenya gĩthĩnji marakara nĩ mũtino na marakara nĩ mũrimũ wa meciria na ndũrakaraga ũguo warakario nĩkĩ tarĩu ũngĩona mũndũ gũtũra Njoroge atũrĩte mũrakaru mũndũ ũcio ndũĩ na maũndũ marĩkũ agereire mwana ndũĩ nĩ marĩkũ agereire kairĩtu kana kamwana na moka arĩ o mũgima ndarĩ ahota kũmahinyia koguo mũndũ ũcio ũrĩ muonaga aikaraga mũtũrĩre twĩtaga autopilot no ũrĩa hihinyaga kanyamũ gathitima gakana rĩmwe mũndũ ũcio atũraga na hahũ atũraga etereire ũmũhutie koguo no ahutio nĩ kĩndũ gĩothe ona no ahĩngwo ona no uge kiugo atĩ wauga atĩa
na aigua maundu make tondu aturaga eno autopilot ati ungimuhutia guo ni ambururuka. Haya, cyberbullying iyo nayo ni ingihite muno Kenya. By the way, taruira turari na tuiritu tumite America kuria gwitu Nazarene turaragia uhoro wa mat culture no ikwa watho ni ukuago very seriously. Uria wona guku auga ni ndirenda kwihita ati wire mundu ukaoe dawa ukaoe mushinga maundu ta maundu ungiona kwao no guku gwitu ri ndio niki giathire ni twagire tha ni twagire nginya kuiguanira gucayanira koguo urona mundu agikwira ona ni wikarite muno ungire uragite ira na nikio urona andu ingi nginya taru ndiraiguire kieha muno hao haria njikaraga hakuhi kana ka miaka 8 uguo ithiite kenda karerutire muoyo kana riu ono karigwa atiriri na kwina andu nyumba ukarigwa atiriri mwana uyu ri wa cukuru wa miaka ino ri agigetia kwiruta muoyo ri ni tuwi guthoma ndariri na ndenda gukwira kindu kia mbere ni marakara maiguru muno marakara wona mundu ni agikombiaga gwikiria ni akugutha mateke makofi mundu ucio kaingi andu monaga tari mundu wagite mitugo na ki no yo ikoragwo depression ihithite na ni njuru muno tondu mundu ucio tanjira atiriri niyo yari ngi njuguma niyo yathufuria niyo yakihiga akuguthe hindi ona marakara thindoragana riu agacoka kumenya athia twarwo njera ringi kuria kamiti ahingirwo hakiri ciake ciambiria kuhana ni cia kumba kumbwo na nikio wonaga thutha mutherio no Ũgima kora torime ni ndikimakoraga kuria prisons ukona mundu akiuga korwo ni njui korwo ni ndigenda kurakara no tukinyete hau niki ni twagite kindu gitagwo resilience fiu yani ukona andu matirenda kumiriria tumathina ona tunini ni riu haya kiuria taru muciari uria kanaga kangimura nige kwitagiria gwikatia taru kanaga kuga kwigire tiriri mi ukicheza na mimi ndajiua kwanza ucio ndagirirwo ni kumwo ikinya ona hanini na thukuru iko no nginya thi arimu mamenye okorwo ni twana mendugu na ndagirirwo ni kwaga gutwarwo gwi counselor tondu ria guthia riria mariho kuithuiri ni mahota kwiario na mwana ohithite itondu ni wira tugithomeire ni ahotaga kwiaria ne yaria ri aiguaga ni ahucuka ona arume thiku ici ni turakena muno riria maroka tondu mathina ni maingi muno by the way ni turamera na muhana ati mwiritu mundurume ni kwijika azari ati kisabuni ri ni turamera aca kwaria na ndunaria wacuka mundu waria kiria githini waku ni urona makihona. Haya hekiru kingide ona gikigia andu betrayal na makire kihiko-ini na kigwa mundu akaiga atiriri ni ageka uguo ni akanjika uguo that one no gwire uhoro wa ma ati undu ucio turite wiku kiria gikuo muthe ni riri gutikiru tutarekira social media andu makamenya juga harimwe matiuria andu ndeto bamahe uhoro ugakora andu nginya ugakoraga andu gwaku nyumba wanyita urakora ingi muthuru waku kana mutumia waku maundu mau ndimonete kuma ndi munini thaa ici nikio ndirakwira ni twagite kindu kiretwo resilience uhoro wa kuyumiriria tondu njoroge umuthi uyu ri ungi betray kana unjukanirire ri niwe waamua maundu mau niwe waamua kunjika uguo no tini ndirakua murigo waku niki ndirakua waku niki kindu njui njiraga andu ta thini wa kihikuri aikorwo njoroge arathi kuri andu ndiramenya andu aya no mandwarie andu aya riu hau ni njira mundu take action taru Monday no yukite na wakeri tunyitanire na assistant chief wa kuria Kiandutu to ndirenda andu matige gwitigira borithi na matige gwitigira gwa chifu na hau ni ndirahoya korwo no tugie community counseling center o hau thini hake to twina office hau ya village elders niki tondu taru hindi orore turakorire kamwana keitite nyingi haha hetagwo KVM haria Thika na ni rucini rwatene mwanake munini riu warora ukona atiriri andu ni moyo guthoma mundu muhotomene meciria na uracungiriria kwiyuraga andu ni moyo ndigwiciria andu ni moyo riu tukauga atiriri twambiririe na community na turi andu turafundithia andu 40 tumafundithagia na Gikuyu tondu riri undirakiria ndithomete na Githungu no ni ngurutana ruthiumi rwitu turathomithia community mental health volunteers agikundi gitagwo Muungano kuria Kiandutu tondu ni ngwiraga kuni maundu maria ndeyoneire ni mondirona thaici maingite muno thini wa Kenya. Hai riu taru mundu agekubitire ri wanjira ni matua make tinie tiwe uramukwira murigo niki kiria wagirwo ni gwika ni mihakire wagirwo ni gwikira tondu ndugugithiaga nja kuri ureciria ukomage ugika maundu maria ureka na kuja okorwo ni ciana rora
korwo ni ciana na wina ability rora no ndũgũkĩnjĩka maũndũ mangĩ tarũ ni ndanona na nĩ njiguaga ndĩ na ruo mũno rĩngĩ mũtumia kana mũthuri ũmĩrĩirie maũndũ wĩgacũngĩrĩra mũndũ ũcio agũtiga depression-inĩ mũndũ ũcio hĩngĩ agũtiga wĩna mũrimũ nĩkĩ Njoroge nĩkĩ koguo nĩ ndĩrenda andũ mamenye atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa matũthĩnagia wa mbere no nawe nĩ ũcangagĩra nĩkĩ wacangĩra angĩkorwo nĩ ndaga irio rĩ ndacangĩra wega gũkira hau ndĩcirie yuge kaba gũkua kana nĩ ndĩcirie nĩ ateingĩka na kũhorera nĩ njĩraga andũ nĩ kũndũ kwega mũno tondũ ũhoragĩra ũkona nĩ wauma na anja ya maũndũ marĩa mangĩ wĩnamo rĩu nĩ twagĩte ũhoro wa kũhorera to namba nene nginya ndĩrĩ na digital detox matindaga kũ tarora namba nene wone tũratinda mitandao arĩa mena na kĩrĩa mara consume nĩ kĩndũ toxic exactly tarua ndaigua makiuga atĩrĩrĩ marriage is a scam na rĩu marauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nginya ciana iria twĩnacio mĩciĩ-inĩ itũ rĩ ireyonera kĩ nĩ wĩtenereke gĩkwĩre ũngĩririkana ũrenda kũnjĩra baba itũ na maitũ matiahĩtanagia nĩ njũĩ mahĩtanagia mũno no kĩndũ mekaga nĩ mamenyaga mĩhaka nĩ mamenyaga gĩkĩ kĩhiko nĩ gitũ tigia ciana ĩno nĩyo family na nĩ ithuĩ mararora igũrũ no mũthĩ ũyũ ũngĩkora nginya andũ marũaga mbere ya ciana mũndũ akahũra mũtumia wake akamũruta nguo mũtumia nĩ ũcio agaikĩria mũthuri wake ikombe na andũ ciana ikĩonaga nĩkĩ mweka ciana icio nĩ haho mwaciĩkĩra rũcio acio nĩo ndĩrakwĩra magakorwo marĩ andũ matakũhota nginya kũmĩrĩria thĩna ona ũrĩkũ. How do we build resilience? Resilience buildaga ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ haha hena thĩna. Nĩ ĩtagwo acceptance. Acceptance. Mũndũ ũyũ nĩ betray ĩtĩkĩra. Nĩguo kũrĩ. Ndirĩ na indo thaa ici ndirĩ na mbeca ĩtĩkĩra nĩguo kũrĩ. Tondũ wona wetĩkĩra nĩguo kũrĩ na mũthikĩrĩrie mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkaga nĩ kwĩyũria rĩu tondũ nĩ ndetĩkĩra nĩ madirĩ na mbeca thaa ici nĩ ndabutwo wĩra nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ what next ũgakirwo hau rĩu hau andũ aingĩ nĩho what next magire nĩkĩ tondũ twabundithirio wagĩa na thĩna rĩ ũikare hau weterere ũke gũteithio nĩ njĩraga nginya yuthi mũndũ wothe wonaga akiuga atĩ ndarĩ na kanya ga kumĩra atĩ thĩna-inĩ wake nĩ agĩte kwĩtĩkĩra atĩ no ahote kumĩra harĩa arĩ koguo nĩ ngwenda kuga atĩ twĩtĩkĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo okorwo nĩ thĩna wa mbeca thĩna wa meciria ndũkarege tarũ nĩ ũhoro wa thĩna wa meciria rĩ ni ndanera mũndũ rora andũ njũĩ rĩngĩ andũ a hakuhĩ mũno ngamwĩra nĩwona haha tarora gacĩra gaka na wone no ũndũ ũrĩa ũngĩ reke ngĩkwĩre gwĩ kĩndũ gĩtagwo insecure attachment tiga kũnyitĩrĩrania angĩkorwo nĩ ndĩrathũkia mũtũrĩre waku nĩ itakĩrĩ Ngai ona andũ aingĩ nĩ ndĩmeraga moka therapy tiga kũndora haha atĩ ũgeciria wonaga thĩna Susan Wambui ndanyita don't thĩinĩ wa mĩciĩ gũthiaga atĩa rĩu mũthuri wakwa nĩ arathire rĩu onake mũtumia nĩ atigire ciana nĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra nĩ gwathiĩ ũguo rĩrĩa weyũria to nĩ gwathiĩ ũguo rĩ what next wonaga anja igĩũka kana nĩ gũthiĩ kũhoya andũ ũteithio kana nĩ gũthiĩ ũthiĩ counseling kwĩhang'ia na ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ wĩhangagia thĩno na njaragia ũguo tondũ nĩ kaũndũ ngereire kwĩ hĩndĩ ndatigirwo na kamũcara ka 1000 payslip-inĩ yakwa ndakirire ũguo ngiuga na ndingĩhota gũikara TSC rĩu nĩ no ndĩciririe gwĩciria ũguo kũhang'a rĩ reke ndĩmwĩre nake Ngai nĩ akoragwo etereire wĩtĩkie atĩ no wĩhang'ie na nĩkĩo wonaga kaingĩ rĩ andũ arĩa wanaiguo na gũkĩrĩrwo gũtirĩ mbeca gũtirĩ ki mũndũ wa kwĩhang'ia ndakaga kanyamũ gake haya kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩ tũgũikara tũkĩaragĩrĩria kandũ gaka gokage maita maingĩ nĩgetha rĩrĩ nĩma mental health issues cigĩthiĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrakara mũingĩ kana mũndũ arakaga individually mũndũ arakaraga nĩ kũrĩ marakara ma tarũ ũrathiĩ na mũndũ akwĩra atĩrĩ bũrũri wothe nĩ mũrakaru ngakũria atĩrĩrĩ andũ no marakare meta bũrũri kana mũndũ arakaraga hake as an individual tarũ ũrĩa kũrĩ nĩma nĩ kũrĩ stress ya community nĩ kũringana nĩ maũndũ marĩkũ mũragerera hamwe manyitaine nĩ maũndũ marĩkũ mũrarĩrĩria kaingĩ na kaingĩ tarũ Kenya tũĩkaine andũ arĩa mendete ũhoro wa siasa mũno na nĩ wageria nĩ kuga twambe twĩrige siasa tũkaremwo nĩ kũrongoreria maũndũ maitũ tarĩ imagine ũtindĩte mĩtandao-inĩ ũrarora ũrĩa Raila arauga ũrarora ũrĩa yani na maku andũ ohĩnjio nĩ maku nwanyita ũrakorwo we ũrarora tu ũrĩa kũrathi thĩinĩ wa bũrũri ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa family rĩ kũrĩ ndeto ici andũ maheanaga tucitaga multi generational ũraciheana ũmũthĩ ikaheo ciana ciakũra ikahe andũ icio nĩ nyamũ ikoragwo ci njũru mũno na nĩkĩo ũiguaga kwĩragwo tinia rũrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ cut off
no anyita become differentiated koguo ni ngwenda kwira mundu ati no ahote kwirugamia haro imwe iruago nginya cia muci itakiri cia muci no tajira kana ni coping mechanism yakwa ni healthy tondu I'm indifferent no na indifferent ni kuga atiriri I don't hate politics, I don't like it. Whatever happens, I don't. We differentiated. Don't indifferent. So we are indifferent. You kuoneka time. You don't care. No, we differentiated. Yes. We mundu wirugametie. Ni tondu wa riri siasa kana ti siasa. No urakurugira irio gwaku. No urakuhe irio gwaku. No urakuhumba nguo. Niwe. Na korwa andu mamenya uguo nikio wonaga thi cia rurai igithi na mbere. Ati minister ikaraga hau next to no ndiratindanira nake. Ni araruta wira wake. Guku gwitu. Twatwikire ni twagire irathi cigana igire irathi cia andu a siasa na irathi cia ithuĩ wa Kenya koguo ni nyonaga tugite time muno tukaga gwika maundu maria magirire taru niki andu tukiuto ni ndirathiri ni ne hinya wigue nginya ngita mundu wa siasa niki ona ndiramuhotomia niki ona ni undu mwega urekika ri ndoke aingirire no ki ateithie no ruo ngirora ri ni tukinyite handu twatwirie andu a siasa ni ngai tukimatu ati no nginya maturehere ati mathina maitu nio meguturehera ati solution tutiayo ni gukinya hau ndira ndaka igira ni kiuria kimwe tingukuria you are a university lecturer. Yes. Kurachika ni murahe arutwo stress na kumahe igerio ndito nya makigweta mekwiita igo nduria ngukwira tondu gikoragwo kuri Africa Nazarene University. Yes. Gutiri igerio ndito iheagwo arutwo no ni ngwenda gukwira nginya arutwo itu ni manogete ngiona ithu turi anogu taru githinji hau ndirakwira ri units iria lecturers marathomithio muthi ni nyingi muno na itiri cia thomithio ta icio murutwo nake ni kuonania atiriri taru ithu tu university international na private no ni tuoyaga ciana cia thirikari mwana ucio athomaga semester cigana koguo he handu ko na mieri ina atari kuhuruka ya kuhuruka na ndio kana ndio ni mweroreire hindi no twari na Gen Z demonstrations na bane ne yari on recess ya university to ni kwiyuria atiriri ta bururi tukwiyuria atiriri ta university mwana uyu ri turamuteithia atia taru gwikiha ati no ukore kairitu karageria gagatengera ati goke kirathi gagacoka gagathi kuruta wira kwa mundu nyumba no getha karihe ki school fees wahota kurora wone he mwana ki urathi mujengo agathi akaruta wira ucio wa mujengo agacoka goke kirathi mwana kecio na kigerio mungi munene no uyu ungi uratinda githoma ri nimekota matingitwarana njoke njugie ndirarego uhoro wa arutani a university amwe marahuthira ciana icio gwetha mbeca ati we ndukuhituka project utarehete mbeca ici we gutiri grade ukuona na ngaigwa ndina kiha muno tondu taru ndina kamwana ndina ko ndirateithia githinji ni tondu mwanake mari ndugu muno na ari mugi muno agitweka marks ciake itironeka na ni ndirenda kwariria ma university rekei tugerie muno muruto agithi semester wengi agakorwo na results ciake ni tondu taru ungika uguo niguo twekaga gwitu gutiri tondu ndungithi na mbere tuonete ugwite nyingi turagutwarithia kuria na mbere ugeke atia na mehariria atiriri tukwari horo wa competence based tukaroraga andu na hinya wao njoke njuge research Kenya ri ni yarehire thina muno tondu twekaga research uria twatigeirwo ni mukoroni koguo yo ni iria imwe nayo turahingiriria andu gukorwo makiumira koguo niki mareka githinji ni kurihana marutirwo wira mundu ucio rucio agiuka akiita ndagitari haha ri ni uroraga andu ni uranina andu mathaa makwa ni mathira ndagitari Susan thank you muno ndu agutikira gukana ndagika icio nini na kahinda katuma nako kanini no wajira the best medicine go smile hey ta mundu tani athekage na wakurugaruge wakuinaine na wagutengera tengere ndukareke marakara makuigithi na witikagire ndengekarange gwitaga ndu iki ni kindu kirathoma githomo kia muthenya yo njitandire guka no nguriro ndiri thiini wa bururi kande kure university thank you abai tunacoka mwena ucio wathika ugeithanie muno na matume turi haria kanini haraka na no wega andu mamenye no moke thika kana mahure namba itu 0722 ta hena cokera ekahora 0722 36 76 19. Thank you muno ndagitari Susan ndu wa gwitikira guka tuma na ndagitari Susan wa Gitau ni mutaramu wa maundu megie horo wa ugima wa mwiri ani waigwa the best medicine hindi ni waigwa warakara maisha maku mari to hapio kaingio no ngira kira gutarakara gitama kahatiri you just need to calm down and smile turacokereria na Grace ni MCA wa kurita Kanyanya ni kuria mwena wa Kangema na Kangema ikoragwo kuria Murang'a turacoka thutha ndagitari Coho good morning.